good morning. Karibu sana. Wale hothe ulinga kunyitwa gani thini wa tafarira ino ya Inooro rucini. Muthi ni tariki 30 mweri uyu wa 8 na ni mwaka wa 2023. Ndio haria hothe ulinire haria gucokia mwana thukuru kana muthenya wira ni acokirie mwana thukuru. Ino ni wiki ukorwo edito muno makiria kuri aciari magicokia ciana cio thukuru na maundu maria mothe makiri kuo mwana gwendane mbeca ni cietirio mbeca ni ciongererekire rigi mundu ari ho mushara batiga kwira nduka make ngai ari ogiteine na nigukwira maundu maingi muno muthenya wa umuthi magukumiriria na ngakwira ndugakue ngoro o haria hothe uri Rekomba guthomera rukano rutiro muthenya wa umuthi na mwalimu Weston wa kure komboga geithika muno ni watutumira rukano kana kamuhari gaitu ka muthenya wa umuthi karege kuma koherethu 10 kamuhari ga 20 kandikitwo ndukanarume muthamaki ona ndukanamurume na ngoro giki nikirikaniro kiraigo ati ndukanarume muthamaki ona ndukanamurume na ngoro ona ndukanarume gitonga ona wika nyumba gaku ga toro amunyoni yahota gukua miario yaku ithie ekamere uri urauga ate koherethu miario no ni rathi gweka hana tari ya kiuteti no iguo ria kurerwo ati koherethu 10 kamuhari ka 20 raiga ndukanarume muthamaki ona ndukanamurume na ngoro ona ndukanarumane kana ndukanarume gitonga ona wika nyumba gaku ga toro amunyoni yahota gukua miario yaku ithie ekamere uria urauga. God is good na all the time. Mungu ni mwema kila wakati. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ndamenya ni wacokia haria hothe uri mwiroreri wa Inooro TV nyabe ngurikania agenire ndina muthenya wa umuthi ithaa ria thaa 1 tukorwo na muteti wa kuma kuri na ikuru wetagwo Munyowa yakitukire mundu megi uhoro wa uria bururi uikaire thutha ucio tukorwo na muthuri wetagwo Joseph Masharia uyu ni murugamiriri wa cukuru wa Decan College na tukorwo tukariria uhoro wa kothi cia moko githomo gia kothi cia moko o ndumwe na maundu magitikanite megie uhoro wa kothi icio na kuria ungigithomera makiria thukuru cio wa Decan tukorwo twina mwemerekia murihire ithaa ria thaa 2:30 no mbere yo gutuko tukimuramura ngathĩti na mundu gwetwo Julius Karithi wa Munene. Julius Karithi wa Munene ni mwandĩki wa mohoro kuma kwa Inooro TV no ndukire nyambe ngwire we njui ukoragwo ikanyoni karago kagira tene ati ngathĩti irauga ati na nikigikirirwo ritu thini wa ngathĩti cieri iria nene na nicio ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard he kindu kirokerwo na ni miario kukirirwo na ni miario ya President William Ruto iria eriga kuga ati wakorwo ati andora areta cartels kure gwa cukari amwe kumatwara njera acio ange mathie macoke kwao na acio ange mathie igoro matwini ruha akinya uha matwini niho harehete thina na akarehe wari mwari kuria honge itiganite itongoretio ri kiama kia mawakiri guku bururi ni ikiuga ati miario no ya president na ngathĩti ya Standard irori atiriri president ni kuhigae kana ni kwaria miario ro uguo kana kurekereria miario ro uguo niguo iroria is it smart or reckless na gugatuika tondu araigire tutigwetikira we will not entertain any court cases. The president regire totira atutigothi igotini kana tutigokora na mashira magotini. They should either withdraw the cases or go themselves. Either meheria mashira mau me igotini kana o mathie. I told them there are only 3 things kana ndamerie kwena maundu matatu. Wa mbere aiko ni mekwenda kurehe aiko marenda kurehe ngui mabe maime guku bururi-ini ucio ni ndu wa mbere. Wa keri ndimatware njera wa gatatu mathikenero kana matwini. Ino ni miario ya President Ruto iria yukirirwo akiaria na gugatuika ni gukirirwo arokirirwo ati miario ndege yukurekerera mutongoria wa gikiro kiu ati agirie gukorwo akirumirira watho na akorwo akireka honge cia watho honge iria ciandikitwo cirute wira niciagirio kurekiruta wira ucio ni miario yerekereirio ni kiama kia mawakiri na atongoria angi matiganite aria marera president ahoe muhera kana acunge muhera kuri a Kenya ni undu wa kwaria miario ta iyo. Undu ucio ngiwikirirwo ngathĩti-ini no ya Daily Nation ni ati a Kenya ni mathite na mbere na kuruta mbeca ciao kuria gwa sako sako mbeca iria cikoragwo cigitwo sako kukoragwo na taru mwaka ucio rathirie kurenda sako ini citu kuturaigite ciringi bilioni 114 114 billion ni cirari withdrawable deposits ati mbeca iria koragwo wigite kuria gwa sako ati no uthi urute any time riu ni iragwire kana andu ni mararutire ni uria maisha mamatengeretie mararuta na gicunji kia 43 hari igana iria ni ciringi koguo ni kuga ati withdrawable deposits kuria gwi sako citu ni igwite kuma 114 kana kuma kwa bilioni 14 nginyagia bilioni 83
no nĩ kuonania nĩ indication kana nĩ kĩonania kĩnene atĩ a Kenya nĩ maracaria gũcaria tũbeca tũrĩa mũthithũ wao nĩ manjĩtie kũũkinyĩra nĩ manjĩtie kũrĩa mũthithũ wao. Ũndũ ũcio ũngĩwĩkĩrirwo ngathĩti-inĩ ĩno kũratika kwahota gũka ũndũ na Kenya nĩ marorio marute mawoni megiĩ ũhoro wa uniform ya maabithaa a borithi. Ngũkuonia maabithaa a borithi uniform ĩno maronania haha rĩ kana we nĩ ũkũmĩenda nĩ mũretio mawoni manyu mũrĩ ta a Kenya na ndikĩrwo gũkĩrwo the changing face of police uniform. Iyo tuko tukirora ũndũ ũngĩ wĩkĩrirwo ngathĩti ĩno nĩ atĩ ambunge nĩ marenda ũhoro wa ũrĩa twĩtaga ukiritimba kana monopoly kana ũhoro atĩ no inyuĩ tu wa Kenya Power ũthire. Ati wakoragwo ati we no uthi ugure thitima yaku kuri orenda no ugure thitima yaku gwe Kengen ne ekuragia thitima kana ugure thitima yaku kuri andu aria metagwo independent power producers. We waigua kuri kwenda guthi kugura wona kuri kwenda raithi na kureka ati kana kuragukenia nikuo urithia kugura ni watho marenda gucenjia na uririkane nituririto ati kwina independent power producers ni mandikite kana mekira agreement iritu muno ya miaka mingi muno na thirikari kana kugerera abunge nirenda gukanja agreement icio na matena ine ma miaka 5 makoro makanjite agreement icio undu uria uguteithiriria mu Kenya uthia kugura thitima kuria arenda. Undu ucio ungi wikirirwo ngathĩti-inĩ ino ya Daily Nation ati Babu Owino riu ndegũthitangĩrwo mahitia makuguraria DJ Evolve igoti rĩramwehereria mahitia no nake arauga ati onehererio mahitia mau nĩ ekũrũgamĩrĩra gũthondekwo kana kũrigitwo kwa DJ Evolve. Babu Owino nĩ mũmbunge wa Embakasi East. Haya tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard mĩario no yo ya kwĩra president eherie mĩario yo kana augo kwa mĩario ĩrĩa araugire ya kuhana tara kĩramũkana wa kũraga kana death threats horo wa kuhahũra andũ na njĩra ya gĩkwete nĩ megũthiĩ igũrũ. Horo ũcio nĩ arerwo nĩ atongoria matiganĩte wa mbere kũmwĩra ũguo nĩ mũtongoria wa mwena wa Azimio gwĩtwo Stewart Matzayo nĩ senator wa mandĩkĩte Mombasa. Stewart Matzayo nĩ senator wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kilifi. Mũndũ ũcio ũngĩ warĩtie nĩ mũndũ gwĩtwo Eric Theuri ũrĩa nĩ mũtongoria kana nĩ president wa kĩama wakiri gũkũ bũrũri-inĩ kĩo LSK. Macio tuko tukimarora thĩinĩ wa ngathĩti tukimuramura ngathĩti no he ciũria ingĩ irorio ithatũ irorio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard na nĩ atĩ andũ arĩa makoragwo marĩa kũrĩa mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri Western nĩ marerwo manjie gwĩciria ũhoro wa mwerekera wao wa gĩsiasa matarĩ na Raila Odinga. Ni marerwo riu ni mwanjia gwiciriria gacira kanyu ga gĩsiasa mutekurora Raila Odinga iguru. Ni marerwo kini tuko tukirora tukimuramura ngathĩti-inĩ. Undu ucio ngiwikiritwo kana kiuria kikirorio kigi uhoro wa mathako niki kirathire uru kana niki tutaneka wega kuria mucini wa Budapest mathako-inĩ ma thĩ yothe kuria athaki aitũ ateng'eri aitũ a marathon tugita marathoners matanahota gwika wega mahenya-inĩ. What went wrong for marathoners in Budapest? Tugira tutineka wega muno na ti kawaida kwaga ira tugita migathi kana midira o ciothe thĩinĩ wa mahenya mau ma marathon. Ũcio nĩ ramakiria andũ aingĩ mũno to ti kawaida Kenya gũkorwo na migathi ona yothe mahenya-inĩ mau kana ihenya rĩrĩ rĩa marathon. Hau ndeho tukamba kurora kana ndamba gukwirora ngathĩti cirauga nĩ gũgũtigana kiugo gitu kia muthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩkorwo kĩ the last word kũrĩa ngathĩti-inĩ ya Business Daily. No mbere ya ũguo reke nyambe ngũririkanie o rĩngĩ tukimuramura ngathĩti muthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na Julius Karithi wa Munene tucoke tũthiĩ twarie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria na mũteti kuma kũrĩa mwena wa Naikuru gwĩtwo Mũnyo wa Iyaki. Thutha ũcio twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩirwo nĩ thukuru wa kothi cia moko ũgwĩtwo Deakin College. Tũgũkorwo twĩna tũrũgamĩrĩirwo ũmemerekia mũrĩhĩre ithaa rĩa thaa igĩrĩ na thutha tũgũkorwo na mũrutani mũnene kana mũrũgamĩrĩri mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũcio ũgwĩtwo Joseph Macharia. Ũngĩkorwo na kĩũria woni kana ũndũ wothe ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ngũririkanie namba itũ ya SMS nĩ 2288 kana unandĩkĩre Facebook page ya Njoroge wa Gĩthĩnji ona ya Inooro TV hau live nĩtũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Reke ngwĩre kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ harĩa ngathĩti-inĩ ya Business Daily nĩgetha njokire na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ĩrĩa ratwĩra science is organized knowledge, wisdom is organized life. Ũngĩthoma science ni ukoragwo na githomo kina mutaratara mwega ati githomo gibange kana science ni githomo gibange no ugi ni muturire mubange ikoro na ugi ni ukota gubanga muturire waku. Uho twahetwo ni mundu to Immanuel Kant ni philosopher kana ni mundu mugi muthomi wa kuma bũrũri-inĩ wa Jeremani.
Turekeria hau tucokereria na maria horo maitu na njira nguhi ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Githĩnji. Kĩama kĩa mawakiri kĩnyitanĩire na ikundi itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kĩrenda President William Ruto augũkwo mũkana wake wa makinya marĩa abangĩte gũtacũkĩria aungumania na arĩa matwarĩte macira igoti-inĩ marĩa magirĩtie thirikari ĩyũkie ũramati wa kambuni ya cukari ya Mumias. Mũkana wa President wĩna matua matatũ wa kwenda aungumania ene macira maya mathame Kenya, amatware njera kana mambatie matu-inĩ. Wairũ wa Nyambura nĩ mwarĩtu wa mohoro na ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Wendi wa President William Ruto ngĩhinga njĩra ya kũng'ethanĩra na aungumania na arĩa matwarĩte macira marĩa maragiria thirikari ĩtabanie mogarũrũku ũthondeki-inĩ wa cukari na makĩria kambuni-inĩ ya Mumias ĩna marũngo matatũ. Nimesema hawa watu mambo yao ni tatu, si ndio? Either wahame Kenya, ama waende jela, ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine. Mũrũgamo ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie kwĩyumĩria rĩrĩa mũhũri wa biacara ũĩkaine thũgũrĩ-inĩ ya cukari Jaswan Trai anyitĩirwo mĩgwate gũkũ Nairobi nĩguo ũrurumũrĩte marakara ma ngwatanĩro ya mawakiri na ikundi itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ iria ciugĩte atĩ njĩra ĩrĩa President arenda kũgereria bũrũri yaya kũũcokia ũkombo-inĩ wa andũ gũtuĩrwo gũtarĩ kũrũmĩrĩra mũthingi wa watho. The demand that we want to make on the President is to not only withdraw and apologize for those very, very unfortunate remarks, but also to allow the due process of law to take its course to its logical conclusion. Tunamrai Rais Ruto aweze kuangalia kule alikotoka na ajue kwamba tukiendelea hivi basi nchi yetu hii na Wakenya kwa jumla ndio watakaoumia zaidi. Is Mr. President, lance this boil before you too get consumed by the lawlessness that you saw in your predecessor and in the previous administration. Ikundi cicugĩte atĩ mĩario ya President no gĩcunjĩ kĩa rũrenda rwa maũndũ marĩa makoretwo makiumĩra marĩa mangĩhũthĩrwo kuonania atĩ thirikari ĩrenda kuma barabara-inĩ ya gwathana kũringana na mĩthingi ya watho, ĩndĩ Akenya makamoya na ũhũthũ ona thutha wa President kwĩrĩra Akenya akĩmatha kura na thikũ-inĩ cia mbere cia wathani wake atĩ gũtirĩ hĩndĩ agacokia Akenya wathani-inĩ wa mũthemba ũyũ. Mumekubali wezi wote tuwafukuze? Maneno ya wezi ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela, ama waende mbinguni. Maneno ya imeishia hapo. Even though Mr. Rai is being accused of frustrating the revival of sugar industry, there are better ways to address this other than the president of a democratic country issuing callous threats by the roadside. I want to ask the president and the deputy to know that to whom more is given, more is required of them. They must respect the constitution, the rule of law, and they must govern justly. Ona kũrĩa ũguo, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtarĩria kĩgirĩko kĩayo rĩrĩa mĩbango yayo yathatio kũhũthĩra mĩthingi o ĩno ya watho. Kwa mũhiano, mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa igwa, kahũa na macani makoretwo magĩtĩrio nĩ ũndũ wa macira marĩa maikaraga makĩhandagwo igoti-inĩ nĩ ang'ethanĩri amo, noguo thirikari ĩkaremwo kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ arĩmi. Kĩgirĩko gĩa thirikari na macira igoti-inĩ ti kĩerũ na kĩehĩrĩirie gatũrũ-inĩ ka ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta nginya ũtongoria wake ũgĩtiga gũtĩĩa matua mamwe ma igoti. People will say that the court process is being used to frustrate, but that is a question of perception, because in a court of law we have laws that ensure equality of parties that appear before it, and each party has an opportunity to present the case that they have before an impartial arbiter
who is the court. Rĩrĩ thĩ yothe yerekeire gũkũngũĩra mũthenya wa kũgitĩra ihoto cia mũingĩ, ngwatanĩro ya mawakiri ĩnyitanĩire na ikundi itiganĩte cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ ciranyitĩrĩra atĩ Akenya nĩ magĩrĩire kũnyitana kũgitĩra ũhotani wa mĩaka 13 harĩ kũgitĩra ihoto cia mũingĩ ũrĩa warehirwo nĩ gatiba ya mwaka wa 2010. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega mũno Waweru wa Nyambura. Rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ nĩ rũgũrĩtie uniform njerũ ya maabitha a borithi ĩrĩa megĩrĩirwo gũcagũra mũthemba ũrĩa marenda gatagatĩ ka mĩthemba ĩna mĩerũ ĩrĩa gũthiũrũrũkia icigo ciothe 8 bũrũri-inĩ mũingĩ, ũndũ ũmwe na maabitha a borithi makĩũrio macagũre ĩrĩa mekwenda. Kũringana na Peter Ndung'u ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi, augĩte nĩ nguo iria igũcagũrwo nĩ andũ arĩa aingĩ nĩo magatwara kamĩtĩ ĩrĩa kana mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkinyaria mogarũrũku macio. Njenga wa Wambui mwandĩki wa mohoro arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa mĩaka 6 kuma rĩrĩa uniform njerũ ya maabitha borithi yarehirwo, rĩu rũhonge rwa borithi nĩ rwambĩkĩte mũtaratara mwerũ wa gũcenjia nguo icio, kũrĩa mambĩtie gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria mendekithia ma maabitha borithi na mũingĩ megiĩ uniform ĩrĩa ĩrendekithio mekĩrage. You also saw it, they overwhelmed and very happy because they feel part of that process, that a uniform presented to them. We gave them free time to choose freely without interference. Makĩambĩrĩria na mũciĩ mũnene wa Nairobi mbere ya mathiĩte thĩinĩ wa itaro ciothe 8 cia bũrũri kũria mũingĩ mekwenda uniform ĩrĩkũ gatagatĩ ka mĩthemba ĩna ya nguo icio. Peter Ndung'u ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ĩno augĩte mũthemba ũrĩa ũgũcagũrwo nĩguo magatwarĩra kamĩtĩ ĩrĩa ĩkarĩkĩrĩria mĩhang'o ĩyo. All the views we shall consolidate and present that committee to the appointing authority who is the IG. Mogarũrũku maya mokĩte thutha wa mĩaka 6 kuma rĩrĩa uniform ĩrĩa maabitha borithi makoretwo magĩkĩra yarehirwo. Ndung'u akiuga yarehire mawoni ngũrani amu maabitha a borithi matiekuruhanirio mĩhang'o-inĩ ĩyo. Let me tell the uniform that was contentious was the GD, General Duties or Kenya Police Service, and as has been raised by your colleague, it has issues because there was no such process as we are doing now. We started the other way around. Now you see we have started on a public participation. The other one was unveiled abruptly. As I talk on behalf of this committee, we're just collecting views. In terms of funding and another one, I not speculate on it because I don't know. Yes, but it will be taken care of by the relevant authorities. Nĩguo matigacagũre kĩndũ magacoka kwĩrira. The jacket is going to be similar to the straw. Gĩkundi kĩmwe kĩa maabitha a borithi kĩerwo gĩkĩre uniform ĩyo nĩguo arĩa mauma gũkũ macikĩrie kura kũringana na ĩrĩa yakenia maitho mao. Ata gũkũ uniform ĩrĩa ĩgwĩkĩrĩtwo gĩbandĩko kĩa A nĩwe cagũrirwo nĩ andũ aingĩ. To submit our report on 7th, but we must also take account maybe something may happen, so it may change, it may increase or what. Yes. 7th of next month? No. September? Yeah. September, yeah. No ndĩrĩ na ũtiganu mũnene na uniform ya hau kabere. Tiga rita rĩrĩ atumia marĩkĩraga uniform ĩhanaine na arũme, na oho guoko kũrĩo kwĩna bendera ya bũrũri wa Kenya, na oho nĩ iria ikoragwo na rĩtwa rĩa abitha wa borithi gũteithĩrĩria mũingĩ kũmenya nũ marakuruhana nao, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ho uniform-inĩ icio ingĩ. Thutha wa kũrĩkia na Nairobi, mũthenya wa rũciũ magakorwo kaunti ya Nyeri, mendekithia ma mũingĩ na maabitha a borithi makĩrĩgĩrĩrwo gũtuithania cira ũyũ ringana na uniform ĩrĩa ĩgũcagũrwo mũno. Nĩ mũtaratara maabitha a borithi marehokwo megwĩcagũrĩra nguo iria marenda o ene, makiuga icio ingĩ makorirwo makĩheo hau kabere matiũrĩtio, na nĩkĩo aingĩ ao marĩ na woni ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Wega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mwanake ũmwe kuma itũra rĩa Nembu gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ amakĩtie aikari thutha wake gũthũkangia kaburi gaithe mũciari. Peter Kagumu ũrĩa ũranyitĩtwo nĩ abitha a borithi na aracoka kũrekererio kũratuĩka akoretwo agĩthogothana na arĩa maciaranĩirwo akĩregana na wendi wa ithe wa kũhe kanitha mũgũnda na gũtiga ũtonga wake kũrĩ ciana ciothe nginyagia cia airĩtu.
Aikari a itura ria Nebu Gatundu ya Muhuro kaunti-ini ya Kiambu matigitwo na kimako kurumirira giko gia Peter Kagumu gia kwananga kaburi ya ithe mumuciari giko kiria giakiriirio ni ngucanio cia igai riria matigeirwo. Ni ithuĩ tũiguĩte ruo rwa mucio witu gutura na kieha iguru wa mundu umwe areita muhunjia Tau kaburi ya baba irokire bishop ule wathikite baba aroka aruta wira munene muno wa mbeca ciake arahuthira mbeca ciake akomborithia tindo ikarehe ngari kaburi iroka erekirwo tairo na irarikirira mwanake ucio ureta Peter Kagumu kana magu akuaga ruiro aroka aramomora kaburi yo ya baba yothe kuringana na aria maciaranĩirwo nao. Kagumu akoretwo akienda areku arugamirira indo iria matigeirwo ni ithe iria ni hamwe na mugunda wa eka 3 uria ithe augite ugairwo nginyagia airitu undu uria ataiganire naguo. Endaga kanitha iria yaheanirwo ni baba ni ruo rwake ruingi muno agacoka airitu ni mahetwo broti ni mahetwo mugunda mugaru noguo indo cio arenda kugarura mugaru no uria cigo cia baba ciugite na ithuĩ ciana cia muci uyu itũ ni umwe witu no nake thiini wa ciana tutigitwo citu ciana 8 nake wa 9 eigite ewika mugaru kunyamaria mucie ni undu wa kwiyenda endaga arigira maundu mothe eika ni undu ingienda kuga ni turetha haki itu kuri thirikari na kwaga uguo ni tukuoya ikinya moko-ini maitu. Tirita ria mbere mwanake uyu aratumura ngui muciini uyu gukirikana akuaga banga hindi ciothe na ationa anaguraria amwe aria maciaranĩirwo nao. Nini ageretie kundema thabari cingihinga 3 no ngamukirera ndathi ndamuripoti uhoro ugathi ukagia nduma riu nginya ni hatukinyite ithuĩ tutikugia nake ringi kuhura andu ni atuhurite tirifu kindu tirifu 3 agatuhura nginya bara ya mwiri na hindi ciothe akirwa aruaga banga wi guoko taruo na hindi iyo kaburi ino ya baba yakagwo agiuka okire banga wi moko ona tiga bishop ucio wakorogaga kaburi ino ya baba enyihirie agituria maru hau kaburi iguru ona akendaga kumutema ni ndemangite ni ndita Miriam ni atemangite mwanake uria witu mukuru ndendaga kumuona. Riu ithuĩ tukauga tukinyite handu tukauga tukwanĩrĩra ũhoro ũyũ to mucio nĩ ũikarĩte wĩkĩriga-inĩ ihinda inene muno. Thogothogo ici ciarĩ kuo nginyagia ithe wao arĩ muoyo. Ciana cia mũciĩ ũyũ ikiuga rĩu nĩ ciagithĩtie nginyagia nyina wao thayũ. Aigaga atĩ gũkũ gũkagĩa thayũ rĩrĩa mami agakua na riu tukakiona hatirĩ rutanganja kũringana na ũguo athiĩte nĩ mani ekũnina mami witũ tũmũhingagira kuma rũcinĩ tũmũhingagira kuma rũcinĩ okorwo gutire mundu tumuhingagira kuma rucinĩ turi muhingurira ithaa riria riuka tumumie tumuhe kariũa kanini tucoke tumucokie nyumba. Haria maundu makinyite andu a family no marauga ni meguthie igoti-ini niguo gwetha kihonia gia gutura kia ngucanio ici itumite maikarage na kiagago. Ngiribotera Inooro TV ritondekwa ni Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ndĩra tũmba twĩkire tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa arĩmi a kũrĩa mwena wa Nyandarua iria tũkũmenyithia nĩ Ann Ngige wa Nyamũ. Twacokereria reke twambe twĩkĩrie. Ngenda kwigwatira rwimbo rwakwa ndakaire Jehova rutuike rugambi rwaku ni undu muhuthu ukuhinya *860*282# no ririkane Inooro nikuo mucii wa aini othe. Neisa jamana nduhio kuma kafatini itu ya tafarira cia thinema iria wendete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini ni thande cia uriro wa wendo uturire mwana kwa imamu wanyu na amutiga kuu. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini ndumurano na ngahiha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Leo ni ihinda rĩa gwitua actress na witue fiu undu ngeheo wira kwa sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini kimenya mathina maria andu aria ngimahitukagira rich kideno ngucanio na mitangiko ya ithagariene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo.
Wega muno nĩũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gĩcunjĩ kĩa arĩmi kuma kaunti-inĩ cia Nyandarua na Naikuru nĩ matũngĩtwo nĩ igũtha inene thutha wa magetha mao kwaga gwĩka wega kĩmera gĩkĩ kĩrĩa kĩrainĩkĩrĩire na mbura ya kĩmera kĩnini. Kũringana na arĩmi arĩa twaranĩirie nao, mamwe ma magetha marĩa marahukire nĩ kumana na mbura kũrengeka, irio itarĩkĩtie gũkũra, arĩmi kũhũthĩra bataraitha ĩtaratwarana na mĩmera na kwaga mbegũ cia kũigana nginyanĩru na cia kũhanda. Ngige wa Nyamũ nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Twakinya mũgũnda-inĩ gwa Samuel Mwangi itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road Magumuke na Ngobu, turamũkora marĩ na mũtumia wake Monica Mwangi makĩgetha waru mũgũnda-inĩ wao wa kuota ya ĩka, na twaikia maitho magetha-inĩ ma waru marĩa maraumia mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ biribiri, na maratwĩra nĩ mũgarũ na ũrĩa mararĩ matanya mao. Bataraitha ĩrĩa tũrahetwo nĩ thirikari itũ ĩrakĩgeretio no nĩ bataraitha ĩtanatũtwara wega, twarĩkirie kũmenya ti ya kũhanda waru, tondũ twahanda waru citũ harĩa ĩbatiĩ kũrutĩra ihũa nĩho ĩratutĩra, ĩgĩtuta ĩhana ũguo ndĩrĩ kĩndũ ĩrakorwo ĩkĩrĩte. Kawaru gaka wakora tũkĩgetha rĩ nĩ gaceke gatiratunguha, yani gakahoha, wakenja kawaru kau gatirĩ, yani gatihana ũrĩa tũragethaga waru mbere-inĩ, tondũ fertilizer ĩrĩa tũraheirwo rĩ nĩ ya NK handũ ha DAP. Mateta ma arĩmi matũũra-inĩ maya make na Ngobu mararutirwo wĩira nĩ mbica ya mĩmera ĩrĩa tũrakora gũkũ, mboga igĩtuĩka iromire nĩ kwaga bataraitha ĩraringana na ĩrĩa tũmaga ciĩke wega, mbembe ikahuka thutha wa mbura ya kĩmera ĩrĩa ĩrerĩgĩrĩirwo gũtũma igĩe na irio kũrenga itakũrĩte, na magetha ma waru magathingithio nĩ bataraitha na mũthemba wa mbegũ ĩrĩa marahandire. Tondũ he handũ hakinyaga mbura ĩgatuĩka nĩ yatuĩkĩra, mbura yathirarĩ ũtarĩ na any other source of water rĩ, nuona indo ciaku nĩ kũma ikũma kana itharare, ũgĩe na magetha matarĩ makinyanĩru. Arĩmi marauga korwo no mareherwo bataraitha ĩrĩa ĩraiguana na mĩthemba ya irio iria ihandagwo gũkũ ta ũrĩa kũrakoretwo hau kabere, na menjerwo maĩ ma kũrĩma, riboti cia magetha gũcoka thĩ matũũra-inĩ ma gũkũ, matũũra marĩa marĩ ngumo na kũhũnia bũrũri, no iriganĩre kaimana kuona mĩgũnda ya gũkũ ĩrĩ tĩri mũnoru na arĩmi makoragwo mahothete ngoro ciao ũrĩmi-inĩ. Badilisha witũ atwĩtĩrie wa fertilizer ya kũrĩma waru na ya kũrĩma mbembe na ya kũrĩma mboga, tondũ ĩyo nĩ ĩroneka tarĩ ya kũrĩma mbembe. Twenjere ndemu iria irenja kũrĩa kũngĩ nĩgetha tũhote ona ithuĩ kũgĩa na maĩ ma kũrĩmaga, na twarĩma ona ng'aragu ĩyo ĩrainũrũga na rĩu nĩ tũkũhota kũrũnina tũrĩ aikari a Kinango. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhe arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ, arĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua marauga bataraitha ĩrĩa maramũkĩrire kuma kũrĩ thirikari ndĩnatwarana wega na irio iria mahandaga, noguo makauga kwaya gũkorwo na ũnyihu wa magetha, noguo thogora ũgũkorwo ũkĩambatĩra. Kĩribotera Inooro TV kuma Kinangobu, kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Ngige wa Nyamũ. Nĩ wega mũno Ngige wa Nyamũ nĩ ũndũ wa riboti yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ nona ciĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ũrathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ, harĩa hothe ũrĩ, ũrĩa wothe ũreka gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri, ta mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthiri ũranjĩra wĩ kũrĩa British Columbia, mũrerorera na famĩlĩ yaku kũrĩa Canada, na ũkanjĩra gũgeithĩria famĩlĩ yanyu kũrĩa Riũki itegũcagũra ona ũ kana ũ. Kũrĩa mwena wa America ndona mũndũ ũgwĩtwo Charles Wang'ondu geithĩka mũno wĩ kũrĩa kũndũ gĩtagwo Oakworth nĩ kũrĩa Atlanta, Georgia. Asante sana, nĩ menyaga mũkorwo macambiki na ũgeithĩria arĩa othe mũrutaga wĩra nao kũu, na arĩa othe me Kenya kana a Kenya arĩa othe marĩ kuma na wa diaspora na maiguaga rũthiomi rũrũ twaragia rwa Gĩkũyũ, mageithĩke hothe hatarĩ gũcagũra ona ũ. Haya, ingĩthiĩ harĩa njĩra ya Kawaru nĩ gũkora mũndũ ũgwĩtwo Ken Ngugi the Farmer. Aranjĩra atĩrĩrĩ, Ken Ngugi the Farmer aranjĩra atĩrĩrĩ, Ngugi the Farmer aranjĩra woi geithĩria Ken my brother Ken Homebright Farm Kanunga, na ũnjũkĩrĩria andũ othe a Gathibati magĩtongorio nĩ wa Komo ũrĩa nĩwe founder wa kũrĩa gĩtagwo Gathibati. No geithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Ken Ngugi the Farmer. Haya, Janet Gatahi geithĩka mũno, no gakena mũno ranjĩra nĩ ũkithie tene na ũrerera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ, no kanjĩra nĩ wendete Inooro rũcinĩ. Good work wĩ harĩa ikino geithĩka, na wanyerera old folk. Good work na old folk geithĩkai, no ngĩthiũria na hau kakona-inĩ kana harĩa rũgongo wakinya harĩa ha mũndũ gwĩtwo Mũkũrinũ wa Ngogoyo, mũgeithie mũno Stefano Mũkũrinũ ka Waceke. Haya,
githiji henera pole haha henera ngithi nyingi sorry turanywa cai haha tweterire magatheti handu hetagwo Jiwa Hotel kuria Kandara Town twetereire kwa hamu na gamu ni mwalimu Macharia wa gicagi-ini kuma Muruka wi hau uguo ndugikuruka hare kenda ungethire mwalimu Njago ni hau Kagira na ndora maikaraga muno cio wa Kagira na wona nginya andu are na gatauni ndoni hau handu hetagwo Kariwa na andu angetagwo Masako na gatauni kangi mundu ahitukaga hau tana kinya Masako gakoragwo hau kia ndi uria getagwo gatauni ka mundu ahura kono kaiga ndukwenda kumira hare ndukamenyeke nwa ima bathi Nairobi ire getagwo atia ndiraheni getagwo Githioro andu agithioro geithika ina ni njui ugitiri kuru no acokereirie tita tene haya mundu gwitwo ni kiama kinene kwarahuka na ni Pastor Doado wa Muruka mundu gwitwo wa Ndora ni akutugeithia kuria Kangema mundu gwitwo MCA wa kuria kundu gwitwo Konyo Kameri geithika muno na ungeithanirie kuu na ungeithanirie kwa Jagicagi gitagwo Ben Shiera geithania kuu guothe haya mundu ngi uranjiretagwo Jo Modi ageithika ndakuona Christopher Gitau kana Buda geithika na ungethirie athuri othe akiama gia CMA kuria mwena wa kanitha wa Holy Family Keifafu na kanitha othe wa Ikino geithika inyuo othe hatari gucagurwo nao mundu gwitongi wa Kenyaite ni ndakuona ngigi wa Kenyaite ranjira wi haria Kaimosi Hotel Nyamakima no kaiga murerorera Inooro rucini muri hau ino ngi ni ndumiriri ya Macakaya na ndumiriri na Macakaya ndumiriro ni mundu gwitwo MC Gacohe Between ranjira ndimwihanire pole kuri mundu gwitwo Masese ni broker ya avocado kuria kundu gwitagwo Kiwara ni atigitwo ni mathailo yake gwitwo Nancy Joki Kamau na kahurukio rucio uyu kundu gwitagwo Gicumbu kuria Kirwara yo ni ndumiriri ya Macakaya tumirwo ni mundu ugwitwo MC Gacohe Between ucio ni wa guku kwa Royal Media Services ya mwisho nigetha tuikirie ni ya mundu ugwitwo Wajuje ekuria Githiga Wajuje kuria wi kuria Githiga uranjira umuthi ni muthenya waku wa gucerwo kana birthday happy birthday Wajuje na ngwire uri gitumukumia Yesu Kristo thengiu muno naga kwendera mahinda mega ugikungwira thiko ya muthenya waku wa guciarwo asante sana ni ugutwira kuria tuguka kuria keki ndeke twambe tuikirie nigetha tucokererie no itana ikiria reke nyambe thie haria message ni cia 22488 na hena ndaika mwigire ndikana tukimuramura ngathi tukorwo na mundu witagwo Julius Karithi wa Munene Njoroge ni hindi turahariria twana tuthie cukuru twetereire magatheti uni Beti Muturi kuma kuria Toro Ruiru Jambo Njoroge Inooro ni yetu daima salimia John Dungu wa Shuka na John Githanga tuko hapa Taifa Kubwa Cafe uri Mwangi James kuria Ilasit Border ni wega muno arahuka Dr. Kariuki wa Julia na Dr. Arahura Dr. Kariuki wa Julia na Dr. wa Kangara Michael Jogu kuria Kifiri Gwikirinyaga mundu gwitwa Mawe kuria Isili Raiga good morning Inooro fans icio ni cikugerera na baito SMS ya 2248 jago kirwa artist wa Ndaragwa Gamini Day kuria Karen Plains na guku maundu ni mega morning Njoroge na Julius tuko pamoja ucio ni mundu atutumena ndanagitwira na bite na ndanagitwira aratwandikira kuma mwena uriku ndende twambe tuikirie tugicokereria nitukumura maria mari ngatheti na mundu wanjira ndimucokereria kigo kiria gigutongoragia muthenya wa umuthi na reke ndigicokere tu mundu tuheire kigo kia muthenya wa umuthi kigo kia umuthi kiria gigutongoragia kiratwira atiri na kigo iki gitikoyo na njira ya kiuteti ni aria makoragwo makirora maundu na njira ya uteti gigutwiraga ati muthamaki Ndarumagwo ni koherethi 10 mundu kwenda guthi guthoma koherethi 10 kamuhari ka 20 ati muthamaki Ndarumagwo nginya witoro ndukamurume ona gitonga witoro ndukakirume ndukarume nginya mutongoria na ngoro tugucokereria thutha kaire gatari kuraya Ungenda kwigwatira rwimbo rwakwa Muruimbara rutuike ta rugambi rwaku ni uhuthu muno ukuhihinya *860*411# dirikana Inooro nikuo muci wa aini othe oro hygiene njega yugaga wani na mieri 6 kana mwaka one ndagitari wa hakuhi professional aguthambie magego maku nigetha arute riri plaque iria ituire ihithaga tondu mukinyo waku ndukinyagira kundu guothe he tumiena tungi tukoguku gatagati turia magego makomanĩire hau hetwo proximal surface. The Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ng'ondo ino iri ndagika 12 tu kuma Sidamo ugienda half an acre ugienda 5 acres twite otha ici 0790 300
monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndatheca spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetwo MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3 cokereria na nĩ kahinda ga kurora maria mari ngathĩti-inĩ na ndero ngeithi njega muno kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Simon Kimng'ara tũrarĩ nake mũthenya wa ira na nĩ ndakena mũno nĩ ngathĩti ya nĩ ndona message yaku mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Simon Kimng'ara tũrarĩ naye mũthenya wa ira na ndagĩkena nĩ kũmenya atĩ ũrĩ mĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtwo George Mũkabi wa Kayole aranjĩra Peter Shiera village Karidodo location gaithi kai mundu othe umete gicukio gya Peter Shiera kuria Karidodo ni kuria konyo iri kuria mathira iri kuria mwena wa Nyeri ndakwira Kũmuramura ngathĩti tugukorwo na mundu gwitwo Julius Karithi wa Munene nĩ mwandĩki wa mohoro kuma kuria mwena kana mwena ũrĩa wa newsroom wa Inooro TV na karibu sana mundu gwitwo Karithi tumukumie Yesu Kristo tumukumie hĩndĩ ciothe unene wa Yesu roka kana njĩra ya Maria mutheru no nginya ũkarĩkĩrĩria hau mũico nĩgetha kĩrathimo gĩũke umenyeru ũngĩkinya gatagatĩ-inĩ kĩrathimo gĩthiaga kũrĩa akata gũtimukinyagira rĩu aruta wĩra wa mana ara isu gakero atia ndina kaũru yona ndina thayo mũingĩ mũno nĩ hĩndĩ gũkĩroka kũndũ gũkũ twĩtarĩria andũ ũrĩa bũrũri ũgĩikaire tondũ nĩguo wĩigĩrĩrĩki witũ kabisa ngeithi cia mũrata wako gwĩtwo Ngatia nĩ wanginyeria kana ũrenda Kiambu ndingĩgũkinyeria ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Francis Gatia twarĩ nake mũthenya wa ira tumwĩtaga Zaesco ĩngĩ wa Zaesco kana Gatia wa 2G mararĩ na mũthikabu mũnene wa Nairobi ũgwĩtwo Anyolo agĩte kũmũngetia ndaraigua wega nĩ kũgũrũ kenda igwĩte kwĩna gathĩna kidogo na gathĩna wacoka agĩithio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Vishiko ajirie mũikaraga nake na kũgũrũ mwena wa Kiambu ena birthday ajira no nginya kũmũinĩra happy birthday na mũthuri wĩtagwo Bici wa Bibla ajira ona akĩogeithie mũndũ gwĩtwo Mũrefu wa magũrũ kũrĩa Kiambu eni ku Kiambu no arikana na Saturday twari na igongona rĩa rĩrĩ rĩa kũnengera mũthegi mũthuri ũgwĩtwo Thomas Kimari kana Kamau wa Kimari nĩ ahego mũthegi wa gũtuĩka rĩrĩ patron wa kĩama Kiambu sub county ndĩgĩma mwĩ Gratom agenda muona Gratom Kimari Saturday kwari horo mũnene kũrĩa Dumberi na nĩ mũngĩakĩnjie tondũ ndĩke mũthuri ndũĩ nĩ ngũbatarana ningĩgĩkorwo hau ukaga ona tũgĩkeraga tukĩroragĩra nĩ kwĩragwo mũkũrũgaya wonie mũruna no ngĩaga kuona makinya maya rĩ ũmenye rũciũ gũtirĩ ndĩjukana warithikiri ke kaudio keho karathiũrũrũkaga mũthikabu mũnene mũheria makĩra rũrĩrĩ utai majembe kiria na tugetwa nai agimba ndu magetwa na nĩ kũritũ andũ nĩ mahingĩire kiria tũtigaikara na kana kamwe tigikae na kana kamwe na nĩwe ũrerwo njoroge reke tũingĩre ngathĩti ya kĩrĩa ratũria atĩrĩrĩ kana president rĩ no arikana hemiario president araririe nderehete ũrugarĩ mũno tondũ rĩu kũrariga atĩrĩrĩ mĩario ĩno aramĩrutire na ũcamba aramĩrutire na ũgĩ kana aramĩrutire na kĩrĩa gwĩta rũnano tondũ rĩu nĩ okĩrirwo nĩ ikundi itiganĩte makiuga eta president kana mũtongoria wa bũrũri ndangĩrarutire mĩario ĩyo kĩng'ang'a-inĩ actually kũroria atĩrĩrĩ smart or reckless angaritwo rĩa rĩega nĩ gũtuhũka nĩ gũtuhũka araria mĩario mĩega kana ya ũgĩ kana mĩario ya kũringana na ũrĩa arenda gwĩka kana nĩ mĩario kuonekana nĩ gũtuhũka tondũ araugire atĩa nĩ hathome hau ũrĩa arandĩkire we will not entertain any court cases tũtirenda macira magoti-inĩ ithuĩ they should either withdraw the cases or go themselves either meherie macira mau magoti-inĩ kana mathiĩ I told them there are only only three things ndamerie kwĩna maũndũ matatũ if they want to cause trouble aikoni marenda kũrehe thĩna kana gĩthagathaga gũkũ bũrũri-inĩ they either leave the country tũmaingate kũmenya gũkũ bũrũri-inĩ I take them to jail ndĩmatware njera or they go to heaven kana mathiĩ matu-inĩ rĩu hau ha matu-inĩ nĩho hena thĩna tondũ rona rĩu thabarĩ ya matu-inĩ rĩ
ngwiciria nditamainago no mundu umwe nikio mundu uga ate twacemania uri nginya ngai enda hau no heno na nona haha guthi matu-ini no menya haroneka atia gikiro gia president kuringana ura kirarora uri ti president ugu araugire president ni mundu ta ithwi no gitikire ikariria akiaria miario teo ri na waririkana kuria bururi uyu umite ri wata gukora ringi kwana korona miario teo ingituma mundu aigue guoya ona we wi haha ungirwo ni president ni utaro matu-ini ni ukumaka ni gubato ni ngurigo nguhuthira means iriku to means ni nyingi cia guthi matu-ini guci ni miario ukiriyo muno na nginya ni kiama kia mawakiri na marakenda president akiyumiria ringi okinganga-ini augo kuo ndaugaga uguo kana uguo tuko ndiramina tondu ingithie uguo ikirirwo githemba kiu kuri na andu makuigua mahatikitwo na wira ndukuruteka thina ni riri Karithi na nikite ndakwira kwari horo wa gikuo to no ngwire we ni ngukuraga kana ni ugukua no ndingikua na ni ndige ho na ndugukua niguo ndaiga ucoke kwa bahati njoru ri ukue rigo gutwika niwe bas murigo wothe ukuitho ciande-ini ciaku na gukua gutiri mundu utagakua na ni kahinda kega mundu ciugo te icio bati kuguko na ihenya muno tondu na hari no akorwo we ona nduma na itanya riu no hari na andu makoretwo na itanya riu ta riu ya gwika kaundu mageke kana marenda guthukiria ritwa moke makurage na tondu raugite ri ni nie ngunyitwo we no kunyitwo tondu ciugo ciaku irathiete muingi-ini page 7 uhoro cio no wikirirwo wega muno page 7 ni urikirie page 7 tondu uhoro cio raimana na uria riri na uria kuria gikanda kia sukari kia mumia gikoretwo na thina muingi muno nginya gikihingo taru ngirora nginya tarora gate yakio ne nguru biu ngirora gate no ne nguru piu piu na ni kundu gutiga in fact mbica no ihuritwo ni mwandiki wa ngatheti ino ri ironania uria kundu gutiganeirio na ni mbica ya 2022 ni ya last year October kwi mwaka mugima ni mbica ya mwaka mugithiru ni mbica ya mwaka muthiru na ni hauru no ukore nginya ni hamerereirwo ni ria riu biu urakiona ria haha nja nduthi cigitwo haha ri ukigera aho tuko gwikinyitirwo njoroge ungiuria andu aria maikaraga mwena ucio wa Mumias ri giki kiari ino yari itagwatia flagship project yao kana ona ngone ya thirikari ri kindu kiria mangieteire na kiona giatumire nginya tauni yo ya Mumias ikure ri ni kiganda giki wa mbere tondu wa kwandika andu mawira makiria andu aria maikaraga area iyo ri gutira andu matiaga mawira gutire na maishu maya tuga ma unemployment gutari kuo itura rigakura na gicigo gigakura ni tondu wa kambuni riko no riu gitwikite ni yagomeirwo ni mathire mau mothe ri na nditimano icio the cio tongoria ri itura rigima rigakorwo ni ria coka thi riu kuratwika atiriri thirikari ri ikenda gukiria kiganda ta giki ri irakora igoti ni kwina macira riu nikio rigwo president ye frustrated akiuga atiriri heri macira maya ai tuthie na mbere tondu tugitura turitua gwika undu ni mwike uru no mundu athite igoti ni agathita thirikari riu ndungika riu akinyite handu agatika ki frustrated na nikio rigwo akiuga maraiga na nikio rigwo allies makiuga atiriri allies ni ara riu arata aria agithiriti yake ni maraiga atiriri the president saying his remarks were necessary and appropriate tondu wa mathina maria akorete arathie wageria kuga ha ni hathondekwo akero kwina cira igoti kana mundu agatengera cira igoti rikariga we don't want court cases twenda gutigirira mwananchi ni agunika na kindata kiriko koguo kuri aria maramu understand ri kuri aria maramunyita maranyita ruo rwake ri maruga ciugo ciake itiri handu ciogomete ni kumana na marakara maria akorete akienda kuriuka kiundu giki gikaumira kingi na ni ukuona Njoroge ona ni president itanya riake truth be told ni akoretwo ari na mission ya gukorwo ati ni acenjia bururi uria eriire andu miaka igana miaka riu ine itanathira kindu kimwe eragira andu hindi ya campaign ri kugania kunina kindu itho cartels na riu cartels urathi gucinina ugakora cina cira igoti-ini kana ni ngitire ni agreement iria mekaniriire ugwika atia ni ngitire ndugwika undu ti undu gwika tokorwo ohetwo riu moko riu no wambe utiganirie project iyo uruge kuri project ingi wambe utiganirie aria na ni keru aru nake maramwira atiriri miari kana maramutetera makaiga miari president yararirie ti miuru ni keru gukirwo ni smart car ni reckless ni reckless kuringana mwena uria mundu ekwenda kana mwena uria ararora no undu uria wiho ni atiriri he miario bado igikorwo ina thina igicokere hethere na bururi kungicoka kuhanike undu tondu ndungikorwo kimenya rucio kuhanika atia tarekora nguo ni haria ugwatio no ngiumira makiria ungirwa paragraph ya gatatũ ri ingiguthomera ri nigetha gwitaure na kikiria ri ati coming hot on the heels of the reported abduction and subsequent release of sugar baron just what right naigwa miario ya president iroka hindi ningi turonete mundu uyu urarongorerio miario no ri anyititwo migwate gitanga giki ri kianyitwo migwate gecoka kiarekererio hagathi na mbere kuga atiriri President Ruto explosive statement has left friends and foes alike confused as whether he has gone rogue, was reckless,
or just brave in his fight against sugar sector cartel. Eni aratake na aruna na andu aria tungi maramuhura kiutetiri maroria atiriri president nigote kiare kiara-ini kana nigote ate mwerekerai kana ni kuga raiga riu gunyita augumania na hĩa ciao no ukorwo hihi turagitaura uria gutakiri riu gukuringana mundu egutaura na njira hana atia no ukorwo ciugo ciake ri iragiteithagia kuonia andu atiriri andu aya ndigukumakinyukithia andu aya no nginya ngomarumirira riu omwe no mwena ri ni urakihura githuri no ungithoma the next paragraph na nigutaura nigukwira kiria andu aingi mangitaura na ihenya andu aria agutaura undu o rimwe hindira wekikari mekuga atia ino ikienda the next paragraph of President Ruto's declaration is likely to be interpreted. Ati nducio no wikwa atia it is likely to be interpreted. Kugo mundu othe angiwotha ungithoma rimwe kana uthikiriria uria araigire ri kiria ngia na ihenya niki as intent to disregard the independence of investigative and other institutions. Mundu wakuya uhoro ucio o rimwe ri no ni atiriri miari no ya president ri no yoneke na ihenya kana mundu no amitaure kuga ni iragira gitio honge iria ciiritwo cia uthuthuria na cio cirithania na nikio kuna ginya ruhonge ruru rwa kiama kia mawakiri ri rukoretwo ruru rwa mbere kwiyumiria tondu marona ta wira uria mabati gukorwo makiruta ri uria makoretwo makirumanira naguo wa kuhanda macira na gukorwo makihe andu aria mabati kihoto ri toragararwo riu ira ndikurakire ni marakirimirira marakira president ya hoyorekeri tuthi page 6 page 6 kurari na mucemanio wa Dudia ma minister kuria kundu gugwitwo Kakamega State Lodge niko kurari na mucemanio wa Dudia ma minister muthenya wa ira na he undu reyumirie undu gukorwo na further implications kana undu gukorwo na ugituhutia na njira nene muno kuratikire ni HIF ni kweherio na guthondekwo honge ithatu ciithie uhoro wa ugitiri yo urigitani ona ingi guthomera haha wega ni ukuona atiriri the cabinet has adopted far reaching changes that will see the National Health Insurance Fund, the NHIF, split into 3 separate funds. Ikuganio ikundi ithatu kana honge ithatu ruhonge rwa mbere ni ruriku marauga atiriri in the changes NHIF will be split into primary health care fund. Haya ni kuri primary health care ithiti ni mirimu ene tari minene na maundu matari manene horo hari uthia thibitari ukaheo dawa ukainuka iyo kigere ni social health insurance fund iyo ni megututariria wega tondu ya gatatu ni ndiranyita gatatu na ndiramenyita emergency chronic and critical illness fund ino ni ya mirimu iria itahonagwo kana mirimu iria minene mirimu minene ta cancer inigiete andu muno nie kwaja no support muno kandi ino igakorwo ikitondu andu ni mahinyirikite njoroge kwanyu kugikorwo na ni kwahura hudi murimu ucio igwe ni waingira riu inyu riu ni mwambi gwibanga ora mugwetha mbia tondu urigiti wa murimu ucio ni ukoretwo uri iguru muno kahinyiriria andu ingi ona murimu ngiragia andu ni murimu wa sukari Nidiamenya niki sukari wekete sukari mundu arakira kira uguo mukirakirite kaigwa mundu ni athie kiko sukari ringi no aingiha ni mundu agathie koguo ni undu sukari riu ni utikite gwati igirite category ni ya mirimu iria cancer na sukari ni iragia andu muno cancer sukari na pressure ni iragia andu muno na ngwiciria it is a high time riu atongoria ona abunge ya ri makihika watho nigetha kandi ino andu matuire marihagira ri tondu njoro kwaria matondu na ndi kandi ino ri andu rimwe ni magirikaga muno ri kundu kumwe guthi kuona services wina kandi ino reke ngwire muno reke tuone tondu maraiga ni gukugea na kirito universal health coverage gwakora ati wathi na kandi iyo ri wathi thibitari gutinda ukiuria ciuria ni Karithi ngwiraga ni ona tungirengwo 50% ya igoti na thibitari ni ndikarihio ona 10 na thukuru ndikarihio ona 10 no jitikire tondu ndiri tuhatagiriria muno ni thukuru na mirimu ni githomo na mirimu na riu tondu ndanahurwo thimu nyingi muno kuwa thibitari kundu kuna ki gutire na kiria ni nduririe kandi matino ya kandi na mundu ucio arora kiria record yake atuire arihaga reke ndiuria atiri mbeca cia thibitari cithiaga ku mbeca cia thibitari kiria marihwo riu cia muingi thibitari cia muingi mbeca cio ithiako no njirire nditogwa thirikari no gwa thirikari coka gokuo the government can waiver meherie mirimu ino ya cancer mirimu ya mundu kwanja ona magirire makamba makarora uhoti wa mundu wa kimbeca ningi mundu wira kana mundu wina githukumo ri no akorwo na cost sharing no mundu tari na uhoti wa mbeca ri kana mundu wina uhoti munini wa mbeca ri ndathie erwo ingira haha thondekwo na winuki ugatungatire muingi tajira hindi ya wera family yendie nyumba yao kana mendie mugunda kana macurie taito nigetha ume thibitari na ringi nginya ni ukuire mundu ucio na akiuma thibitari ucuriti indo icio ciothe ri uthia gukua
tondu ndu na kundu wa guikara ndu no ndungika muturire no watwikire hopeless. Hatucoke page 4 tuthi page 4 tuthi page 4 muthire no urandu na kihuta ati kawe wa ndini no page 7 ni ima na uhoro ucio munene page 4 ri page 4 ri ni uhoro wa miario ira ya wiguano na be kwathi atia guku kuratuika bunge ya senate ni retikiririe guthondekwo kamiti ni raheanire the node yorio ndineko irekire gwitikiria node kuga no tuguthira ati ni guthondekwo kamiti ya andu 10 iria ikorwo igitereba miario ino ya wiguano gatagati ka miena eri na ungithikiriria uria mararagia nginya mundu wa mung'ethaniro kana wa thirikari maraiga gatiri ni gubatarite andu maranirie ni gubataranirie ati ona twarikania horo wa utetiri tutina tuika thu tuika thu ona gonda kuhotire ki utetiri agonda thurirwo na wendu athurirwo ri ago monora da supportaga no athurirwo ri ago monora wa supportaga ndo ahotanire ri Karithi tutina tuika thu we are still Kenyans no nawe ukireke ngiathane ukireke ngitungate ihinda riakwa na ni ugitungata ri ndukanginyage kuguru aca ani ngakuhe gitera ni ukuona meri no ri maruga nigetha ingirane wega muno ri marabatara ku include kana gukorwo makiingiria woni wa muingi woni wa ataramu nigetha ona matua maria maratuo muthiini wa uhoro ri magakorwo mahunitie mundu wothe na gutikana coe kumira maundu ta maria makoma makiumira either thutha wa githurano kihandika ni tondu the team now will consult experts no matukoreithio andiki a mohoro tu experts na tikwigana moke maturie ciuria anyway macoke maranire na kindu gitagwo professionals ni professional ataramu macoke maranire na other technical resource persons technical resource person mundu uhigiririe undu ini mwanya no korwo ringi uhigiririe uhoro wa miako uhigiririe uhoro wa mikawa whatever technical resource we nayo urio ciuria nigetha mahote macoke marikia mathi makore ru kamiti iria ru no ari kana he kamiti ngi ya miena eri ya andu 5 andu 7 the 10 member committee that is co-chaired by Wiper leader Kalonzo Musyoka na Kimani Icung'wa nona aya megucoka mathi mathondo mau mathondekwo mareherwo andu aya kamiti no ya nene ya bururi ya tongorio ni Icung'wa na Kalonzo Musyoka ona wagora paragraph ya mwisho fiu maruga atiriri horo ucio wa technical maruga the committee will be held by 8 members technical team formed by 2 camps and tasked with reviving the framework agreement and setting the agenda for the talk. Tondu menye maundu mama marorio ri no maundu mauna tukitira tukierera material card na watho kana hatiri na legal framework ya kunania ungirutwo wira ungirutwo atia ri no wira watuhu wira watuhu tuthie teru ni turugame page 8 na ndona rugano ni murarwikite ira page 8 kana he rugano rwona twaruga ni rugune tura world coin ni gwenda kumenya haria ukinyite world coin no irathie rehete thina na kuratuika atiriri akanya no marathi na mbere na kuingira world coin ndamenye world coin ni ta kuyanika tweyanikire ndia wanianire kimoni giaku kia ritho kana wahene ita ngoro ya ritho kanyam karaga people getagwo tena gikuyu ni moni he kanyam he undu getagwo kara kahare thiini fi ndirikania yi mundu gwitwo warukira muthuri warukira people kanyam kara ka ritho boni getagwo boni na githweri boni la jicho ni boni kau ka ritho na gikuyu getagwo atia kanyam ka ritho hari boni ni riku na githweri ri kwi moni moni na gikuyu moni ri moni kiria kimoni ri kimone gitagwo kimone sorry moni ni guku kimone ri he kanyamu kangä koritho thä-inä ga pupil kau rä getagwo tena gä kå yå må ndå ngota gå tå ririkania nä rä twarä rora korwo twä kona icanjama ici cia world coin rä ona ti å guo tå rakiuga atä nä kambuni cia nja iraruta wä ra å yå korwo twä ka kå rä na kambuni cia Kenya nyingä cigå kä ra 11 irarutaga wä ra na kambuni ä no ya world coin rä kå ratika andå aya guo meneanire na information ä no meneanire rä nä atia ngä kwo nä atia ngä hå thä rwo nä maå ndå marä kå gä kwo tondå kå ratika andå 350 nä meyandä kithirie na mahegwo ciringi 7,000 7,000 mundu mundu nirona ndona ati nyamu tungi ta WhatsApp ati wetwo ngiri icio ucoke gukinye miaka 8 ri uri andu makahana ri niguo tumira tunyamu tu gambe wionere ini tugakorwo ngatheti ni nyamu tira twirian wala twirian review ukwita tuthi page jigara ndwara page 8 page nyanya ugano ndironire kiuma kia ritho nona getagwo kiuma kia ritho ndero Dr Paul Kifisho ndero ni mundu gwitwo ni ndero ni andu aingi getagwo kiuma nikio kitagwo kiuma kia ritho rora kanyu kau ge thĩinĩ na kau wagire ukamenyerera muno
kau kangä kate nä waga kuona thengi må no andå othe manjä ra å horo wa kä å makä aritho thengi må no nä kä o ngenaga tondå macabiki maitå na andå aitå rä arä matä roragä ra we are a family haya page 8 rä nä horo nä njå rogano nä må rarå kä re koguo na ingä kå ria ndiranindi ona ndå ratire å kä rå thoma uniform ya borithi nä wa ndararigwo na kä ndå kä rä a ndäramba kwä å ria nä rä rä ngårani ä no na ä rä a tå rarä nayo mbere kamå ä ya blue yoke rä no rä twa yongererwo ä rä ya tene rä nä yo ona no yo ä rä a yarä ya tene na githä to ä no ya tene no rä twa yongererwo handå ha jamu kidogo kana no yo no tayo piu kä rä a yeka rä atumia marekĩraga white no rĩu marĩkĩraga cihanaine na cia arũme nĩ nguo ĩyo ndonaga ĩ thaka mũno ĩtio no yo ndinona yacenjia na ndĩrona tarĩ rangi ũcio wa shati ĩyo yacoke nĩ itiganĩte kidogo ĩno nĩ njamajamu kidogo no rĩu rĩ ĩno nĩ ĩrĩkoragwo na rĩtwa handũ ha namba tene ĩrakoragwo na clip ka namba rĩu ĩrĩkoragwo na rĩtwa rĩu mũthigari ndarĩhithaga rĩtwa rĩake ndũrĩhithaga atĩ rĩu harĩa ona ũgĩthiĩ atĩ ona kuoya kanyamũ mũndũ mũhĩngĩcanĩte na mũno kuoya niĩ nyama yakwa yagĩrĩirwo nĩ kiprop mundu no ahetirie rũ angĩtia aiya shati ene awe shati ene mũkanda-inĩ tondũ magĩikaraga rĩmwe kambĩ-inĩ aimire nayo acoke umire nayo ũguo rĩ nĩ wathĩna no rĩkora kiuga atĩrĩrĩ ĩretwo passion blue ino current ino ita passion blue ino jamu ri niraregwo ino yambiri kuregwo kuma kiambiriria na yaregwo ni ya Kenya na karegwo ni borithi ci cienyewe ona ni enjoyagwo muno ekerwo atiriro na iyete rangi wa ikundi imwe cia tumia cia kanitha in fact ri ni ona ingiuga rangi ona ndronia mareho ndauire ni kaba tondu ino no iria ya tene ngothira hitia ino nio njega muno na marauga atiriri kwa ihinda riri ri uhoro uyu kana ndeto ino ya gucenjio kwa uniform ni hindi wi stage ya public participation kana muingi kuruta mawoni muone kana mendekithi muone kana ni nguo ona mabitha borithi oni mekurio ciuria hindi ngi no ngi matioririo kiria nake ngwire mundu gwitwo Karithi hindi yothe warehe public participation wori andu ni mukwenda eno ni ikoragwo ĩ huthu gwitikirika na kugia na acceptance nikio ngi atungirio uregani munene muno tondu moragia ino ta kureho yareho na moyo mwikire na public urie kindu go consult ni kindu gia bata muno tondu kindu kiu tuika binding na mugeoka ku revisit thiku ciguka mukaguo tigo tuiguanire haha nitwandikanire 1 2 3 1 2 3 na imwe wagacoko kona taru ino ya blue ino retwo passion blue ri igiuka ri nitawoko kareherwo kerwo wikire ti guthimwo wamba guthimwo gatumirwo ona nguo ino ri ukona mwe ni nene biũ ni hema ya biũ ndona thirikari ya Kenya kwanza ri hindi ya kimera ya campaign ri mari andu a mbere a kuregana na nguo ino in fact agenda yao ya mbere maugite tuingire tugacenjia uniform kwanja rigathi wagacagua igire atiriri na tatoma even the new blue uniform which you do not want will be withdrawn and we will go back to the old one. The blue one will be kept for PCA church. Yone gatheti rugo gotini. It is the uniform of the women's guild. Deputy President Rigathi Gachagua said at that time. Ati inywe ni murekera ke ni murekera ri moyarangi wene wa women's guild na atumia women's guild sare hothe muri geithe kai geithe na makoma ria thaka muno na acu magagiriro ni cio bathakarire muno no yekirwo ni mabitha borithi kahana ndungi ni imagine wekirite iburu teno gacoka ugekira ngofia kaba wikire gitambaya magereirwo itambaya no at the moment mabitha borithi ni metigirite gwikira yo ya tene neno njeru nginyagia ruma horo wa gutwarwo kwi muingi na kwi mabitha borithi nigetha morio maramie na ndona makenete rĩrĩa mareragwo moke macirore rĩ ona ngĩrora nginya mawoni mao tondũ ona nĩ makĩaragia makundi abitha wa borithi kuma kona rĩ nĩ maronekana ona nĩ marenda nguo ĩno mũno rĩu tũgũthiĩ tũhiũhĩte page 10 nĩ kũhĩtũkĩra page 10 nĩ kũhĩtũkĩra kwĩna rĩrĩ kwĩna maũndũ merĩ me hau ũcio ũmwe ndirona wĩna bata atĩ ũgwĩkona no ũyũ wa Bobo Wino rĩ nĩarehereirio cira wake kũratika atĩ jaji arerire arĩa mathuthuragia kurathwo kwa DJ Evolve they did a short job ugo nikuga atia ati aria mathuthuragia wira wa DJ yo marutire wira mucagacu wira tari mukinyaniru ndwaithiranĩirie koguo nĩ gukorwo free no na keregiro na arekererio ri nĩ gutigirira nĩ atwara mwana keo nginya bũrũri wa India nigetha mwana keo cia acokererie ũgima wake wa mwĩrĩ araugire magukinyũkania nake na akoretwo akĩmũteithia kũringana nake na ndarĩ amũtiganĩire kuma rĩrĩa kĩndũ gĩu gĩakĩhanĩkire ĩno yakuga atĩ bũrũri wa Kenya wĩna ũnyihu wa condom ĩyo tũtigane nayo ndirona ndĩrona tigana nayo Njoroge nĩkĩ unyihu wa condom akĩrĩ ũgwati mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya na ndirege ngwĩre no menya unyihu wa condom ũramaanisha atĩa nĩ tũgũkorwo mĩrimũ unyihu wa condom I agree with all due respect na nyamũ ĩyo ĩkoretwo ũhoro ũyũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mũno especially wambĩrĩirie ngwĩciria na kũrĩa Busia na riu ukite ugoka uguo nginya ugakora nginya ungithii cioro-ini cia muingi ndirigwa ni ndithiaga kurora kana kwina condom kana gutiri no ungithii cioro-ini cia muingi na kundu gwa public tuthanduku turia twatuire ho twaheaga andu free condoms tutituraga kindu na ntwekire rugano ruu
tukiuga ni ate gwathire na mbere kagwathire ate na mbere ni ciagite nyamu ni ndi umwe wale maandiko kitaga riri andu hakuheana condom tuheane sanitary towels tondu condom ri ni choice sanitary towels ni problem ya ni natural problem ndiga ni njuru andora mahuthagira kana matahuthagira ona ndi na thina nayo no mundu no egurire akienda kuhuthira no tondu kwina mbeca ri na tutangigia na condom na sanitary no ni mbeca icio cia handu hakuheanwo condom ri si direct riri si direct kwi sanitary towels gukora ti gutiri mwiritu kwa guthie thukuru ni undu wa natural occurrence taru abungere makoretwo magitindika direct iyo ya sanitary towels ni weka wega ni kumireheri gwiciri it is a high time bururi wa Kenya haria ukinyite riu ni bururi mutongu na ni bururi wina ngumo yaguo tufati gutindika direct ino ati gutire mwana ono mufati kwaga tauro yo theru kumana ati na mbeca kwaga mbeca ciana ici rimwe nĩigua kũndũ kũngĩ mathia makeheana kĩmwĩrĩ nĩgetha one mbeca cia gũthi kũmũgũrĩra sanitary towels angĩ makahĩngĩcĩka mathomo-inĩ tondũ mwana ndangĩikara kĩrathi rĩrĩa age kahinda kau na mũciari nĩ agire mbeca cia kũgũra tauro ũcio nĩ kaũndũ kanini mũno gabati gũthĩngĩcĩrwo yes kĩndũ kĩngĩ kwĩna female condoms ũmenye nĩ kũrĩ condom ya arũme na condom ya atumia cia atumia ciĩkuo no they correct they are less easy to use yani ti hũthũ kũhũthĩra itihũthĩkaga mũno ndona rĩa andĩkĩtwo the condom is a device for the male body we have female condoms that are now on the market but they are more expensive and less easy to use taru na gũcoria ka atĩrĩa kuhũthĩra nĩ raithi mũno gũtikona protocol nyingĩ rĩu ũngĩũria karo kĩnyugo mwaũra tondũ nĩ agĩka story cio gima wa mwĩrĩ nĩ agũkwĩra itũire kuo ona igĩraigua thoni nginya gũthi kũgũra kũrĩa chemist itirahũthĩrwo no ciarume gũtirĩ nĩ thiru ni gwĩko kaũndũ acira wega tũthiĩ kũrĩa page 11 kũrĩa Embakasi ranching tamaka agakora tika atirĩrĩ aga nĩta kũroria atirĩrĩ andũ arĩa matuĩkĩte chairman a mũgũnda ũyũ wa Embakasi ranching rĩ ai mũndũ ndaikarangaga mũno anga nĩ arakua nginya ũkorio kawĩkũroge kakwĩ ndirũ nĩkĩ kũrathwo ndanaigua mbara cia kũu mũno na muthuri mũrata wa gwĩta kũririkana rĩtwo na agakĩnjĩrĩte nĩ igua rĩu akinyĩte mũthia tondũ chairman wa mwe ũrĩa ũrarĩ horetwo James Njoroge nĩ arakuire haya nĩ kwĩrĩga chairman ũcio ũngĩ mũhũri mũciri nĩ akuire chairman ũcio ũngĩ tagwo Mr Kariuki Mwaganu nĩ akuire na Mr Mwangi Thũita nake nĩ erĩga gũkua no the gwatuĩka na kwarorwo rĩ all the past 4 chairmen a Embakasi makuĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa ngoro heart attacks ũngĩtuĩria wega nĩ mũndũ ũcio nĩ gwĩtigĩra ona nĩ ũkũheo gaturwa kau uge nĩ ndikwenda ũmenye wathurwo chairman rĩ ũkoragwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ merĩ ũrore cartels na ũrore members ũigananie nĩ gwati mũnene tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ngathĩti ĩno rĩu maũndũ marĩa mauma manene nĩ twamarora twamba twamahatuka tũthiĩte twarora maũndũ marĩa mauma manene marĩa ũngiuga atĩ megwĩkĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ megwĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria no no nyere tũthiĩ page ya mũico biũ page ya mũico rĩ nĩ ũrĩa ambunge marenda back page ambunge marenda atĩrĩrĩ Kenya Power tunywo ukiritimba yani jeno gĩthweri ukiritimba monopoly tunywo rĩrĩ matunywo atĩ no tumage kwenderia thitima gũkorwo kũrĩ na kambuni ingĩ atĩ mũndũ angĩenda kũgũra tokens cia thitima no ũkorwo na option Kenya Power mangĩaga actually not Kenya Power yaga ũthiĩ ũgathiĩ gwa KenGen ũkegũrĩra token ciaku kana ũgathiĩ kwa IPPs ukegũrĩra token ciaku gwĩciria we ũrona atĩ nĩ ndĩrona tarĩ thoma the first paragraph dikero ndĩrariga ndeto ciakwa consumer will have a choice to buy electricity tokens directly from independent power producers IPP or Kenya Power if MPs approve proposal contained in a report of parliamentary committee. Atrifoti ya hetukio Kenya Power yendagie thitima tu ya KenGen ino ge IPP ugathi ukegurira kuria kwenda tondu IPPs matwendagiria thitima goro mendagiria Kenya Power goro undu uria uratuma thitima igie goro na IPPs mari ha 23 billion ni Kenya Power ni Kenya Power ndithondekaga thitima thogora wa thitima ndongerereka kana kunyiha ni undu wa Kenya Power acha unyihaga ni undu wa uria menderio uria mundu menderio hinya wa thitima taru ngiko twenderio goro ni na KenGen ndendagia goro KenGen ya thirikari IPPs nio matuninaga gathiti ya thogoro iguru fiu tathoma in a bid to tame aya reke guthomera in a bid to tame Kenya Power's monopoly the National Assembly Departmental Committee on Energy is proposing to have IPPs through the help of KenGen sell power directly to customer
as one of the ways of reducing high cost of electricity. Andu guthi mukenderie anga wathondeka thitima taru ngithondeka thitima kuria kwanyu Gatanga ri kana kuria ria bai uhote guthondeka thitima yaku ri twenderie hau ti otiro kimendia na kuria ni tumigurire o hau ku hari muthuri twekete rugano rwake Muranga wathondekaga thitima na supply ra andu itura rigima igwathire atia no a supply gira andu ya macharia to ne wekete rugano ru atwire kana muthuri ucio niguete ahete itura rigima thitima na no ukorwo mundu ucio waiguire ni atoro bururi-ini wa nanja tukaga kuhuthira hinya ucio wiho thaithite muno hau kona-ini riku turi haru Brook Kenya cash out circles as cost of saving hits niko ritu kurachi katiriri kuria gwa sakori kuria kona nyamu ile tutaga withdrawable deposits ona mbeca mundu akora igite sako ati no cio ni ndu otkumuru andu ni mararutire na 26% cirema 114 billion ciroka 86 billion niki hihi ni uria kwena uritu hari ohithitie muthitu mundu ni rathia karuta tari ndo ndi mustongoria wa sako imwe ri no ujitikani no horo tondu ona andu bado na mbeca matiraiga andu matiraiga na matirenda kuoya ira ciekuo taru sako yota ukora ina mbeca no mundu ni atigara kuoya roni tondu ararigwa atiriri ngururi hatia ngururi hatia we gutakire na mbia ni kunyitanu tatu tware break tucokererie na gatheti ya The Standard na riu mwero ritwa Kũmuramura gatheti ya The Daily Nation ni tugucokereria na mangi maingire kutambe tukunde gikombe kia ya mai no ndugathi haraya ni turacokereria icari tari kuraya. Governor. Na waitress. Lea peke yake. Tafarira ya ithagariene irathanduka thandi. Eyo mitugo wenayo. Ti miega. Aire tumekwenda kufundithio mitugo ta leo. Sorry. Nao mashabiki matitigitwo na thutha. Nitukenagio ni ithaga ona turagia kuritukari. No mwende makiria. Why is difficult try for us? Where's we? Tondu na githungu kiria aragia ri ona mwana wa wanu ndangihota gukiaria no mumenye na mwitigire ndegwa mapasa ucio nginya thura yake nyitanira na mafans magitereta megi rugano ruru makinyuaga gacai kahiu gacamu thiini wa cai theru marenda ki mababas ni umena mbia hihi gukarikiriria atia koguo uramenyire Nick hakuhi kumenya mubango waku ni mauwe we okay kana udumire 1.2 million ciako aracokia mbeca na tinyo neki ndegwa mabesa ni ekumuraga ni muru ucio agaca iyo ni wagirire biyo riu shabiki murumwa ithagariene we mufashirire ithagariene rikaga muno tori uka gutara andu ndukanorage mundu uri ungi oya mundu waku mwithambirie ucoke umuhoere Ngai agie indo cia nyona na gaka ukamenya ndoka kunywa cai hau hanyu nitucemanie ng'enda-ini cia biu sasa tuterete megi rugano ruru rucamu rwa ithagariene ati guku ri tabarira yake Dark Balance, the Mayira deal, Moto, Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigo Dedone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Dhitima, Zipo, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vimone, 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. kana gatigatigwo ningi gakinya magego gego iki konie no gagakinya magego mothe na riu kuma hau niguo andu mekumenya oro hygiene yao mama wa maya Muiretu uyu niguo areta murigo ni kamurigo gaka ati kamurigo reke giciko gitwo giciko uyu ti murigo no ni ngurwe To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata
marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire mirioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra nĩndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Karithi wa Munene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. na nitwacokereria na ngagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tukĩmuramura magathĩti thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Julius Karithi wa Munene. Julius Karithi nĩ ndona nĩ ũkũroraga ngathĩti ya The Standard, tutongorie ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Standard ndona haha maũndũ marĩa tũkwarĩrĩirie mamwe oka mecokerete ta rĩu mĩario ya president arĩ thabarĩ-inĩ ya thikũ ithano kũrĩa mwena wa kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Ndona nĩteterithĩtio na haha mwario wa kĩama kĩa mawakiri ũgagĩkĩrĩrwo mũno makĩenda president akĩyumĩrie rĩngĩ na akĩrute na akĩrute apology. Ũngĩthomera andũ aya erĩ ũrona mandĩkĩtwo na karamu gatune. Ũyũ gwĩtwo Stewart Matsayo na manĩ mahĩtĩtie ti senator wa Mombasa, ni senator wa Kilifi. Ni senator wa Kilifi. Haya ni mahĩtĩtie kidogo. Haya araiga atĩrĩrĩ na ngoro Mr. Rai kana ũyũ gĩtonga gĩkĩ gĩa cukari, the sugar baron, nĩ ena mahĩtia rĩ nĩ atuirwo na matua maigoti-inĩ no ti na threat cia president. No ti na threat cia president tondũ nake Rai koratiko kuma rĩrĩa anyitirwo rĩ anyitĩtwo mĩgota na kerekererio rĩ rĩrĩa raumũkania rĩrĩa atumuka kiugo ona kĩmwe. Nĩ kuonania nĩ mwĩkĩre wasiwasi kana nĩ mũmaku mũno na ciugo ici no cikorwo na cikĩmwambata mũno makĩria akĩigua kwĩna ũndũ to ũrahanĩka. Ũyũ ũngĩ arauga atĩa Njoroge? Ũyũ ũngĩ nĩwe tũgũkwĩrĩte nĩ Eric Theuri. Eric Theuri nĩwe LSK chairman, araiga nĩ marenda president a withdraw kana augũkwo mĩario yake na acũnge mũhera kũrĩ ake. Njoroge no tũthi page 6 kana page 6 mawakiri aya magire kuheo promotion hindi ya majaji sorry marenda kaya andu aya muthi ni ndamona haha marauga marihwo page page 6 kana ni ndona page ni matwiraga page magacoka makatwehengecira nino ya mawakiri page 4 sorry page 4 ri aurikana majaji maya ri majaji ma ni ana ni ari kwacio hena Agri Mchelule, hena Weldon Koril, Joel Gogi na Jojo Dunga. Marauga ajaji amekire ũguo hĩndĩ ya president Uhuru Kenyatta rĩ mahĩtũkĩtio maingĩre igoti rĩa Court of Appeal. Nĩguo kwatika maingĩre Court of Appeal rĩ president yake hinga marĩtwa maya na kiugo andũ aya nĩ erwo nĩ aheo report ya ũgacerũ ya kiugo andũ aya mena maroro na matikũhĩtithio manjie gũtungata. President William Ruto aingira makehĩtithio tondũ nĩ ahenete kiria atĩ ũhoro ũcio warĩ wa gĩsiasa. Maingira rĩ makiuga mĩaka ĩrĩa matanaruta wĩra tondũ magĩkire mũno matekũruta wĩra rĩ nĩ mekwenda marĩhwo na maretia mbia cigana? Maretia 1.2 billion, the 22 judges 1.2 billion. Neno yake ya Mucherure aya ya Mucherure na maretia 21 million compensation ya hadhara. Ugo nĩ ikundi igĩrĩ cia majaji ha Mucherure arĩa magirĩtio kũingĩra nĩ ũndũ wa kĩna na arĩa angĩ maregete kwĩhĩtithio oro ũguo nĩ ũndũ wa thirikari. Tondũ othe marĩ 41 rĩu marauga rĩu rĩ nĩ wewe wa kĩhoto gitũ nĩ kĩagararirwo to gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe kĩngĩatũmire twage gũkorwo tũkĩambatio manda kana tũkĩpromotewo no ũteti kana kũhũthĩka twahũthĩkire na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire. Nĩguo haya tuthiĩ rĩu tũgũthiĩ tuthiĩte ũguo tũroraga kũrĩa tũrogame page 6 nĩ ũndũ wa KQ. Rĩu rĩ haha hena maũndũ merĩ na nĩ ngwenda gũtheria kwenda maroragia atĩrĩrĩ kũratuĩka KQ nĩ ra post profit na nĩ manĩra post profit ya operating profit nĩ rĩrĩ kĩrĩa ũrendia na ũkagũra ũmũthĩ rĩ mwaka ũyũ nĩ ĩra make profit ya 998 million no rĩu rĩ ĩraiga nĩ ũndũ wa ũrĩa dola ĩkoretwo rĩ dola nĩ tũmĩte mathiĩ hathara ya 17 billion hathara. No arikana tũraragia na Jeff Kuria na no twaritie na wa mũndũ gwĩtwo wa werũ mũthenya wa Monday. Haya Karithi ũngĩkorwo woya rũni rwa ciringi 100 January rĩ kana woyete rũni rwa ciringi 100 January ya last year rĩ dola yarĩ ciringi 100. Dola yarĩ 100 thaisi ni dola ya 150 koguo wamba wathie hathara ya ciringi 50 utongerea interest ya rũni ĩno ciringi 50 nĩ nuthu ya thirĩ ũrĩa ũrarĩ naguo
tugerari 1 billion ni ciongerera milioni 500 ucoka ningi ongerera interest yayo ugakora nginya ni yakira ni abata no anyita so we are finding ourselves in a very tough situation ni ndo wa dollar riu KQ na thire na ni rongereire thire wayo kana ni riu thire wayo ni wongererekete na hathara ikongerereka up to 21.7 billion utare yari na last year ya postete hathara ya 5 billion Liu this time re postete hathara ya 17 billion ni ndo wa dollar peke yake iyo ndirahutania na operating cost todo operating cost turerwa tiriri tarigwe the loss was despite higher revenues which grew by 56% to 75 billion over the first half on account of increased passengers todo agedi ni maongererekete na marathi na ndege ya Kenya Power rugo gachikatiriri it post an operating profit of 998 million the first in 6 years from a loss of 5 billion last year. Tariu no marauga atiriri kuko na maundu marekwo ati last year ri KQ ya na hathara ya 5 billion riu ni raimire 5 billion irathondeka fighter for the very first time in 6 years ya 998 million. Marauga ati the airline said that its improved performance was negated by 17 billion impact on foreign exchange losses on monetary items loss and leases. Nona ngire tukomboraga niko tukomboraga kindu taru ndege imwe ni cia gukombora ri na gukomboraga na dollar ri aiko mwari hijio ciringi igana rimwe ri na dollar ni yathi 150 ri nginya mungikia bungikiongera mutirari na ciringi nyumura ri hana dollar aiko aikoro mamwetie $2,000 ri cia ituika $3,000 cia bata cia bata automatically okay acio no thina ori icio cia babo ino tigucokera pejeti ando akuria mwena wa ruguru rwa bururi he undu maratarwo ni marerwo mwanjie kwibanga mutari na Raila Western charts your own way without Raila. Western chart your own mwesi mwithugude maundu manyu mutagwiciria uhoro wa Raila Odinga mwerekera wanyu wa Mulembe Nation wa kiutetire angi gwibanga mutari na baba na gwiciri hindi ya thabari no yathi ku ithano cia president William Ruto mwena ucio ri atongoria aria marari njukuini tweciragia ta gukumira ngui no gwicini cirakehoreririo othe ndumiriri yario meraga andu riu haria mukinyite na haria bururi ukinyite ri nitukinyukie mbere tiga ikorora thutha nigetha muone maendeleo na gwicini ho maru maroria riu thaici ri na noguo message iyo no yari kuri ikamba-ini na niwe gaturirikani atiriri Mulembe Nation kahinda ga ithurano ithano hituku magatwa magisupport baba nginya ona kwehindu Wetangula augite ndagitigana na Raila aigite atiriri if anyone wants a divorce it will be messy it will be noisy and it will be unhelpful it will have casualties arikana ide mudo Moses Wetangula aigite oguo eritwo aigite ati Ford Kenya no igatwo kuma kwa NASA na ni kurikana na hindi ya campaign ri mundu gwitwo Raila ni aheire kindu gitwo Kenya Kwanza urugari muhiu riria Wetangula aumire mwaka wa 2018 riria Wetangula aumire mwena wao aherire mwena wa Azimio akigira mwena uyu ungi we twika ru kuria matingiona kindu no kwanja ru umenye na ngwisia Wetangula manjiri kurehe thina na Raila riri Raila mageithanirie na Uhuru tarigwa at that point Raila was enjoying cordial relationship with Uhuru Wetangula promised him political revenge be prepared we shall serve our revenge in small but lethal doses na nona ongithie kwa mwena wa Bungoma kuria mundu Wetangula imite Raila Odinga ni ahiukirio kiboko muno kinene kia uteti ndona ni kogo Mulembe Nation rero yaje gwibanga gisiasa itari na mundu gwitwo Raila kabisa uhoro wa thitima ni koro uhoro wa Kũmuramura na no urathie na mbere na daha ni waririka ndiu ka twake na gikuria uhoro uyu ri page 10 ri ni urarigithia andu muno tono na riu kambuni ya utambia wa hinya wa thitima kura Turkana ri mugire we ti ithui Turkana ti ya gutambia ni ya guthondeka ugire ti ithui ni no igwa guthondeka na maraiga atiriri ati kuria kikanda kiega guthondeka thitima kiria gia Turkana tondu kiuthagira wind ri kugigana over voltage ri ni kihoragia ndu wa kugiriria gucina bururi na koguo ndiri guthuthura ni wambikitwo already kumenya niki kiratumire bururi uru ni thitima mathaa mau mothe ko ni horo tuko tukiumana naguo no muthi thiini wa mohoro maitu riu rikora twikatire umenye kwi andu aingi muno makoragwo utambi-ini wa thitima umenye wathondeka thitima ri uikagiria andu metagwo ketrako kana ketrako mekaga atiriri nio mari ene cuma na wa icio cio tambia wa thitima nayo Kenya
wewe koya ika step down tondu ugikio ni Kenya ukima kwĩ arĩa marathondeka rĩ ukorwo high voltage ndũngĩhũthĩka bethe thitima ĩrĩa wonaga barabara ndĩngĩhũthĩka no nginya step down nigetha icoke ya step down ihote kũingĩra ihote kũmĩhũthĩra gwaku nyũmba rĩu hau Kenya Power yũkagĩra rĩu koguo Kenya Power rĩ ĩrorio kũratikana ĩgĩkuaga mũrigo rĩ ĩrakua mũrigo tondũ nĩyo ĩkaina nĩyo interactaga na mwananchi wa kawaida nĩ kũrĩ andũ angĩ players angĩ magĩũkorwo magĩcokia ciũria magĩbatiĩ gũkorwo magĩcokia ciũria icio yes okay haya ndona gatuni haha kona gatuni tũgũthiĩ gatuni tambe tũthiĩ page 17 na utikane opinion he mbica iha ngwenda wĩrorere mũthuri mbica no ngwenda rore atongoria acio me hau henya mweretwo BRICS expansion kũratika mabũrũri mangĩ nĩ marenda kũingĩra BRICS maingĩrĩte na BRICS marenda kũigua ũhoro wa dola Ethiopia marenda kũigua ũhoro wa dola na mabũrũri mau nĩ marĩkũ ũngĩrora andũ aya me haha rĩ andũ haha nĩ tũrona president wa India wĩtagwo Narendra Modi tũrona president wa South Africa tũrona president wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa ũyũ wĩkona fiũrĩ ũyũ mbere fiũrĩ president wa Brazil tagwo Da Silva ũcio ũngĩ nĩ Jinping ũcio ũngĩ nĩ Cyril Ramaphosa ũcio ũngĩ nĩ Narendra Modi no ũyũ ũngĩ nĩ president wa rĩrĩ nĩ ũmwe wa kuma bũrũri-inĩ wa Russia nĩ mũndũ wa kuma bũrũri-inĩ wa Russia umenye andũ aya marenda gũthondeka kĩũndũ ta imagine wĩna China na India wĩna almost a quarter of the population of the world ugesho matikũthĩra dola marenda kwĩrũgamĩrĩra ũngĩongerera Brazil wongerera milioni ingĩ 300 Africa yothe ĩngĩtĩkĩra ingire na 1.2 billion no kore nuthu yothe ndenda kũigua dola tondũ ciringi no dola ĩno ya America nĩ ĩratũhinyĩrĩria mũno thiriguo mathĩna marĩa ĩratũrehera na mabũrũri maya already nĩ matano marĩa me thĩinĩ wa BRICS nĩ Brazil, Russia, India, China South Africa. Do you know they represent what percentage of the world? 42% of the total mabũrũri matano peke yake. Na marauga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ no hotekeku kahinda gatathiangĩte rĩ mabũrũri mangĩ nĩ makuongerereka rĩu ũngĩcoka wongerere maya matandatũ rĩ na ndikiwĩrĩkana gũkorwo gĩthathaũra mũno rĩ ona bũrũri wa Kenya ngwĩciria tũtikorwo nĩ mabũrũri mau nĩ marĩkũ marenda kũingĩra Ethiopia hena Ethiopia Argentina Iran Saudi Arabia Misri na UAE nĩ maikĩtie marũa makwenda kũingĩra kũu kĩondo kĩu na kĩrathi kĩimbĩte kũimba ndakwĩra kĩondo gĩkĩ kĩngĩ nene harĩ America nĩ ĩgekora handũ dola yao ndĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũramĩenda tareke njũrie mĩario ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ta Kenya rĩ ona Kenya rĩu nĩguo president yakoretwo nĩ mũtongoria wa atongoria a gĩtarũ kĩa Africa nĩ akoretwo akĩregana na dola ni tondu riu na aroragia atiriri tikuregana nayo turagura indo guku Africa na dola niki tubati uko na currency iragira kindu Tanzania kana Uganda kana Congo ndirariha na dola niki tutiothire our own currency ona ningi gitikira uguo ko tutige gita kiuria Kenya nayo na itanga iria ciina dola account ingĩigua rugigo uguo aya tuthi page ya mwisho back page backpage nigetha ulicoka tulikie na katuni tugutiga mwiroreri akirorera atwire agatawo kwatia ni katuni at a song dance as gold medalist jet back turana gold medalist yari tu na nio uyu rona wina gakufia kana bũrũri wa Kenya wetwo hobela akuitwo fifi ndege oyetwo iguru akuitwo iguru ndamurona tari Faith Kipyegon Chemngetich etagwo Chemngetich Kipyegon niwe njorua ya mahenya ma mita 100 rĩa 1,500 na mita 5,000 na nĩ maramũkĩrirwo wega mũno gwĩcio na thutha wa ũrugarĩ wa minister wa mathako kũrĩa ũguo rĩ ona kũrĩa airport mamũkĩrirwo wega na njĩra nene mũno na kũheo mursik bũrũri wa Kenya by the way ũrarĩ namba 1 gĩtarũ kĩa Africa na namba 5 thĩ yothe na namba 5 ona tutineka tũtũrĩ na ngũrũ cigana nĩ 4 ithatũ tũrĩ na ngũrũ ithatũ imwe igĩrĩ cia Madam Kipyegon imwe ya Madam Mary Mora okay na ndona kwĩna rĩa mita 800 na ndona tũrakĩrĩ na silver ya kuma kũrĩ Emmanuel Koril na Beatrice Chepkoech Koril wa mita 800 Beatrice Chepkoech wa mita 3,000 na Daniel Eboye wa mita 10,000 nayo ruthuku kana bronze turagire kwĩ Faith Cherotich wa steeplechase ya atumia Jacob Crop wa mita 5,000 na Beatrice Chebet wa mita 5,000 mita 5,000 gũthiũrũka kĩharo maita 12.5 na mita 1,500 gũthiũrũka kĩharo maita 3.5 na gũthiũrũka maita merĩ rĩ nĩ mita 800 tene rĩ kuma mita 800 rĩ
nginya marathon ri nitwekaga wega muno ona twa na ndiramenya kuri Uganda yaimire no Uganda kiria guku no maria gikalenjini no maria githweri no maria githungu riu mukiaria tactic yanyu ri ni maiguaga ni muiguanaga riu tene twahota gutengerania na Ethiopia tondu na mwaria gikariri kana mwaria githweri ri matikoigua kana mwaria nituge komutikire tondu tukiaria mari na twarie mo home of champion ni Rift Valley andu ngere matengeraga muno ri ni aruriro akalenjini ni aria matengeraga muno ere mena ki maroka mokite haya riu mwaria kiruga kianyu kiria murenda gucindana na kio ri kana tactic ira no twirane atiriri ndi na hinya shomoka ngohingiriria yange mahenya mane mari tactic he muthingiri mundu ikinya rinini muno hamuhatokana kunene muno he jamba tutaga washira peseta washira peseta o ihoro wa mahenya no akwire ati ihenya riri kana ihenya riothe ni tactic na marathon na ihenya riria maigire ya kilomita 10,000 tulitaga guthiruka maita 25 riu ni tactic nire mubango ona steeplechase ni tactic eni ukeingeria mundu agithikuruga hare tukumuhingiria pase mukamuogokia gakona ini kana mukareka ogoke handu aramenya ati akirugania kuruga haraihu no menye ikinya rimwe mahenya-ini matters a lot yes ukorwa thutha uguo kana step hanini ndukanarore no watigwo mundu uria mugi gutengeraga kwaje hinya ruria steeplechase ndaro ungihugura hanini ona ungikigwa kanyamu-ini gakerwa-ini karia ni ukugwa riu ndero gabica kangi karanyaga ndendi-ini cia ukinyaniria muthuri wa Kipyego ni ri arara mutumia wake akarigwo nowe mukihikaretwo ko mutia kina idea teo ona tongiongerere njuge atiri mundu tacio ngiro no uhote kumukinyira angiura no umukinyire angigutha thimu yaku angiura ndungihota kumukinyira angigutha thimu yaku athiete na ndugwikirite password no ihenya riu anga ni ria mathako we uko tawo ni gutuikani ni ukumunyita ndenda riu andu merorere wakamira turoragirwo katuni uthome ndumiriri cigana ona tutige mwiroreri na katuni tumutige na katuni gaka akirorera uria katuni karaiga ka muthenya wa umuthi na ni wageithio ni mundu gwitwo nyina ngeci cigeithika muno ndakuona ndiramenya ni wina undu winaguo weekend ino kana weekend iri ngi Dr. Paul Kifisha geithika muno Dr. Paul Kifisha ni ongenagia muno thengio muno Reverend ihenya waku makuria kigaga geithika muno araiga atiriri kwenda mbinguni ndita mutungatiri no njuge kwenda mbinguni ni riri ni kuhonoka wita mutungatiri no interpret uria gwenda mundu interpretation ya mundu na mimi nilikuwa nasema ni kuokoka ni enda mbinguni ni kuokoka sababu wale wanaenda mbinguni wameokoka kuraga mundu ni kaburini nitakupeleka Jongomeo nitakupeleka koguo na kero different na ciugo icio ni gugutwara matu-ini ri ndirenda uhonoke koguo ni kuona tukumatwara kanitha mahonoke no interpretation ria cie nyingi everything is open to interpretation icio ni Reverend wa ihenya wa kuria kigaa deliverance yes keguthomere ndumiriri igiri gwe nyambe geithie mutumia wetagwo nyina wa Waceke ucio niwe ungeragira tubogarira mutumia wakwa thi gicagi hari uguo gathoko-ini hau kio kirigitie yo ajoke wageithio ni muthuri weho waku kuri oguo wakuri okuma rari etagwo Njunge mwarimu Njango ni arakugeithia na arakwira ndwiriga marira niguthie ri ringi muno ria ng'ombe cia thuku kona kindu kiangenirie ni ikwa na nduma icio ni ngugira ni wageithio ni mundu gwitwo Shomba wa Ndau ndagura Kirinyaga wageithio ni mundu gwitwo Njogo ni Saimo wa Njogo wa ne yoko ndigwa kwina ni manene mena uritu muno maritu hiru ni maundu kaundu kau ni wageithio ni Baba Njau ndona ukigeithio haha ni muthuri ungi witagwo wa muthuri wa Kenya ite haha na ni wageithio ni muthuri witagwo baba witagwo mundu gwitwo Mburu ni wa kuri uguo kundu gwitwo Kirigiti na ona VC arakorwo kariganwo ni birthday yake ni ta meranjira muikaraga handu hamwe ni ndiramenya ni naku tutumire pin location tukarie keki kundu kuu na wagithio ni murata wako kuma kura USA wetagwo Mungai araturera online asante mundu gwa tugeithia ni mundu gwitwo Boni wa MC wa kuria Mucatha na mundu gwitwo Don't Stop Jobu Don't Stop akora hare Membley Motors ajira ni kurahiuha kuo ni kunyitanu Jobu na ugeithirie njoroge na ugeithirie
Bishiko ngaithirie Njiri ngaithirie Nzioki acio marutaga wĩra nao othe makorwo me kĩrathi-inĩ kĩmwe wa Karithi nĩ mũthuri wa itũra wĩtagwo wa Kereni kuma kũrĩa Kĩrigiti acio nĩo makorwo me whistleblower ũcio ũngĩenda kũmenya ũrĩa wothe wĩgiĩ itũra wĩgiĩ maũndũ fulani kũrĩa Kĩrigiti thiũri wa Kereni na Kĩrigiti nĩ ngwenda ũtware pole ciakwa nĩ ũndũ wa mwarimũ Patrick teacher Patrick nĩ aratũtigire teacher Patrick wa PG hau Kĩrigiti nĩ shabiki witũ mũno nĩ aratũtigire na tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra maũndũ macio na tũkaheana pole citũ na ithuĩ mũno tũrĩ gũkũ Inooro TV kabisa ndenda tũtigwo na katuni tondũ rĩrĩ andũ merorere katuni nĩgetha niĩ njokererie ithaa rĩa thaa 1:30 ũguo kahinda gatarĩ coho tũkorwo na muteti kuma kũrĩa mwena wa Naikuru gwĩtwo Munyoia tũkwaria maũndũ megiĩ ũhoro wote tũkũrora maũndũ ma mothe marĩ bũrũri-inĩ na maũndũ matiganĩte from an independent point of view na nĩ kuma haha gũcoka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa nyũmba ya mohoro twĩtũharĩrie maũndũ marĩa tũgũthagathaga mũthenya wa ũmũthĩ gwĩkinya hwaĩ-inĩ ũguo ikĩhanda mũnyugĩ tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ nĩgetha ngathĩti tũkobie na njũria atĩrĩrĩ by the way na nĩ wega gĩkĩnjĩtĩkĩre ngũrie nĩ maũndũ marĩkũ manene ũmũthĩ mũkorwo mũkĩrũmĩrĩra mohoro-inĩ ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra of course thabarĩ ya kũrĩa president agũgĩkorwo arĩ kũrĩa mwena wa Kakamega igũrũ rĩa bũrũri agũkorwo rĩu akĩnĩkĩrĩria thabarĩ yake kũndũ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndereti iria cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri mĩario ya ũiguano ũhoro wĩgiĩ arutwo gũkorwo magĩcoka cukuru nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo twenjeire kuma matũra-inĩ matiganĩte na njeci yakwa ya nduthi matũra-inĩ yothe igaithĩke rũcio tũrĩ nao rũcio mwena ngano cia nduthi rũcio twĩna ngano cia no nginya ũthiĩ ground no nginya thiĩ ground to maranjĩra ndiĩrĩgĩte reke thiĩ tambe tũnyuanĩre gacũrũ tũnyuaga handũ ka igana ĩni rũcio nĩ ngagũtũma tondũ nĩ njũĩ ũgoka Ngai atũkinyanĩria rĩ tũkarĩkia kũmuramura nawe njoke ngũtũme kwĩ njeci cia nduthi asante tũracokeria thutha kĩrĩa gatarĩ kũraya tũgũtiga katuni karĩa ke ngathĩti-inĩ ya The Standard page kĩ page 14 yes ũtwĩre ũrĩa wakona Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tũcerere Ruiru